Mero TV ndakugeithia, ndakunyita ũgeni mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ no ũrathiĩ na mbere na kwĩgitĩra na mũrimũ wa COVID-19 ona ũkĩrutaga wĩra wĩ harĩa hothe ũrĩ bũrũri wa Kenya. Ndakũgeithia mĩaraho ĩno na nĩ ndoka nĩgetha tũkũmenyithie mohoro gĩtaũ ũrĩa matũkinyĩire thĩinĩ wa metha ya Caravation ya Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ, na tũgũkorwo tũgĩteithania na Wagaki wa Mũthoni ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Tukiambĩrĩria mũrĩrĩ wa Kameme TV nĩ atĩ tũgũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru, na kũrĩa motungata ma ũrigitani wa mũrimũ wa cancer rĩu nĩ matanyĩtwo kwambĩrĩria thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, na ũũ nĩ thutha wa ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nakuru, kũrĩa manyitanĩire gũthondeka thibitarĩ wa makĩria ma ciringi bilioni 1, kũrĩa arwaru marĩkoragwo magĩkwo radiotherapy. Mwang'ombe wa Maina nĩ mwandĩki witũ na nĩ anyitanĩire na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nakuru, na rĩu ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũu Nakuru tũcemanie na Wang'ombe atũmenyithie kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na thibitarĩ ũyũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria andũ a gũkũ Nakuru. Wang'ombe, angĩkorwo nĩ ũranjigua, no ũtũmenyithie marĩa marakunũka kũu kaunti ĩyo. Thengiũ mũno, Kuria wa Gĩcimũ. Na nĩma ũguo warĩkia gũtemera kana wambĩrĩria gũtemera, mwĩroreri wa Kameme TV, nĩma nĩ ũnyitanĩri wa thirikari na thirikari ya kaunti ya Nakuru harĩ waki wa thibitarĩ wa ũrigitani wa mũrimũ wa cancer, mũrimũ ũyũ na gĩkĩro kĩrĩa kana ũrigitani wa ũheani wa ũtungata wa kĩndũ gĩgwĩtwo radiotherapy. Na korwo hihi mũhũri wakwa mbica no akorwo agĩkuonia harĩa tũrũgamĩte ihinda-inĩ rĩrĩ, tũrũgamĩte tu o harĩa thibitarĩ ũcio ũrathiĩ na mbere na gwakwo, na ũrĩa ngĩmenyithio atĩ waya gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, na makorwo magĩtwarithia na mbere kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kana makĩria mũno ũrigitani wa mũrimũ ũyũ wa cancer. Na nĩ ũndũ wa mathaa, ndikwenda kwaria makĩria ciĩgiĩ ndeto ĩno ya ũrigitani na kũgacĩrithia ũrigitani hĩndĩ ĩrĩa ndĩna arĩa ene ũhoro ũyũ makorwo magĩtũmenyithia na njĩra ya naihenya. Hihi thengia ya mwako ta ũyũ kana mwako nĩ mũkoretwo mũkĩheana ũrigitani ũngĩ wa maũndũ ma cancer, na thibitarĩ ta ũyũ wĩtanyĩtwo gũkorwo ũkĩguna andũ maigana atĩa, na andũ arĩa makoragwo magĩetha motungata ma radiotherapy mbere ĩyo marathiaga kũ kana makoretwo magĩthiĩ kũ? Okay, nĩ thengiũ mũno. O ta ũrĩa mũĩ, thibitarĩ ĩno ya Nakuru Level 5 nĩ yanjĩrĩirie ũtungata wa gũthondeka andũ ũhoro ũkoniĩ cancer, tondũ cancer nĩyo namba 3 ĩrĩa ĩroraga andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ tũkoretwo na revisits makĩria ya andũ 20,000, na andũ arĩa tuonete mena mũrimũ ũcio rĩ, nĩ ngiri na hakuhĩ 100 arĩa marathondekerwo, arĩa tũ diagnosed na cancer, na arĩa maraheo chemotherapy rĩ, nĩ kĩndũ 600. Arĩa tũtũmĩte nja rĩ, nĩ 254 nĩ ũndũ wa radiotherapy, ũrĩa mugaga gũcinwo na thitima. Rĩu tũkona andũ acio mena thĩna, na nĩgetha nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria ũndũ ũcio rĩ, thirikari nene kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti nĩkĩo yanjĩrĩirie mũradi ũyũ wa ciringi mirioni 500, na gwĩkĩra equipment na maũndũ mothe nĩ mirioni ta ingĩ 500, ĩta ta 1 birioni. Na nĩ kĩndũ gĩgũteithia andũ aingĩ, tondũ haha tũreka cancer kũrauma andũ kuma kũndũ guothe, Mount Kenya region, gũkũ Rift Valley na kũndũ kũraihu. Koguo nĩ tũrona mũbango ũyũ nĩ mũbango mwega na nĩ ũgũteithia andũ aitũ mũno, ĩĩ. Ũtanyĩtwo kwanjĩrĩria rĩ, na twĩna arigitani a gũkorwo magĩtwarithia na mbere motungata thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ũyũ? Ũtanyĩtwo kũrĩka mweri wa 11, na tũgĩkinyia mweri wa Dithemba rĩrĩa tũrĩaga kĩrĩthimathi nĩ tũgakorwo tũkĩanjĩrĩria gũthondekera andũ gũkũ. County government ya Nakuru nĩ yanjĩrĩirie kwandĩka andũ arĩa magĩrĩire na nĩ mekũheo training gũkũ na mũrĩmo, andũ metagwo physicists na andũ arĩa marĩkĩheaga radiology, arĩa marĩcinanaga na thitima icio. Kũrĩa equipment ĩno ĩkuma nĩkuo megũtwarwo nĩgetha mathome ũhoro wa gũtũmĩra equipment ĩyo, na nĩgetha magĩũka andũ aitũ makorwo nĩ megũgĩthondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ngatho. Ũngĩnjĩtĩkĩria, reke ngongeranĩrie na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Nakuru Level 5, mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Joseph Mbũrũ, ũkĩhutie tu na njĩra ya naihenya kĩguni kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩkinyĩra mũingĩ wa Nakuru na matũra marĩa marigicĩirie mũbango warĩkia kũrĩkĩrĩra na ũkorwo ũkĩruta wĩra. Reke tuge thutha wa gwaka nyũmba ĩno na twanjĩrĩrie kũheana ũrigitani harĩ wa cancer nyũmba-inĩ ĩno, nĩ tũgũkorwo tũteithĩtie mũingĩ wa area ĩno. Ũguo wauga kũrĩ andũ marauma Mount Kenya, kũrĩ andũ marauma Rift Valley, kũrĩ angĩ marauma Samburu, nĩgetha moke methe ũthondekani. Rĩu twanjĩrĩria kũheana services gũkũ, nĩ tũgũkorwo tũnyihĩtie matũmĩro ma mbeca, tondũ rĩu arwaru aitũ matũrĩte mathiĩte Nairobi kana magathiĩ Eldoret, na aingĩ ao mathiaga India. Ũngĩrora kĩwango kĩa mbeca kĩrĩa gĩtũmagĩrwo nĩgetha andũ moneke ũtibabu ũyũ kana ũrigitani ũyũ, ũgũkorwo ũteithĩtie. Wa mbere nĩ ũgũkorwo ũkĩnyihĩria matũmĩro harĩ andũ a kawaida arĩa ũthomokomi wao ti wa igũrũ mũno, ti andũ mena mbeca. Economically rĩ, nĩ andũ me thĩ, tondũ mũrimũ wa cancer ti mũrimũ wa gũthondekwo na mũthenya ũmwe. Ũguo nĩ ũkoragwo ũgĩtũmĩra mbeca kila mũthenya. Ũguo tũngĩhota kũrĩkia nyũmba ĩno, twĩkĩre equipment, twanjĩrĩrie gũthondeka andũ aitũ, thirikari ya kaũntĩ ya Nakuru na thirikari nene ya Kenya ĩgũkorwo ĩteithĩtie raia hanene mũno, nĩ ũndũ nĩ ũgũkorwo ũnyihĩtie matũmĩro harĩ maica-inĩ mao. Ngĩkũrekereria mwaka ũyũ ũgĩakwo kwĩna kũringana na ndari iria mũkoretwo mũkĩamũkĩra thĩinĩ wa thibitarĩ wa Nakuru, kũrĩ na andũ aingĩ ũguo marabatarania mwaka ta ũyũ, kana mwaka ũyũ nĩ ũrabatarania nĩ ũkĩringithania na namba ya andũ arĩa makoragwo magĩbatara motungata maya? Ũndũ wa mbere, mbere ya tũgĩte na thĩna ũyũ ũkĩte wa COVID, thĩna ũrĩa ũrarĩ mũnene mũno na ũrĩa ũroraga andũ aitũ nĩ mũrimũ wa cancer. O bamĩrĩ kana o hakuhĩ o gĩcagi nĩ gũkoretwo kwĩna mũndũ wĩna cancer, na mũrimũ ũcio ũguo ndauga wanjĩrĩria waingĩra mũciĩ ũkoragwo wĩ kĩnini kĩa mbeca, na mũno mũno mbeca ikoragwo igĩtwarwo na nja nĩgetha mathiĩ magathondekwo, maheo ndawa ta icio twanjĩrĩirie kũheana 2018, na macoke maheo gũthondekwo na thitima ũguo andũ maugaga gũcinwo. Ũguo tũngĩhota gũkorwo na mwaka ũyũ ũrĩkĩte na services cianjĩrĩrie, nĩ kuga nĩ twateithia raia, nĩ twateithia thirikari, nĩ twateithia mũingĩ, nĩ ũndũ tũnyihie matũmĩro ma mbeca nĩgetha ciana ithiĩ thukuru, nĩgetha tũhote gwaka mĩciĩ, tũhote gwaka mathibitarĩ, na raia maica mao moke makĩ improve. Otherwise ũngĩkorwo mbeca ciothe iria ithiaga gũthondeka mũndũ wĩna cancer mũciĩ, family na andũ ao kwendelea nĩ kĩndũ kĩa hinya. Nĩkĩo thirikari yũkĩte na ĩkauga atĩrĩrĩ, tũngĩrehera andũ hakuhĩ, andũ nĩ mateithĩka. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩkũharĩrĩria mathaa-inĩ macio mangĩ ma hwaĩ-inĩ nĩguo gũkũmenyithia na njĩra ithĩranĩte makĩria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, ona ndeto makĩria ĩgemaine na ũrigitani na ũgacĩrithia wa ũrigitani thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru, na makĩria mũbango wothe imwe wa macini igĩtanyĩtwo gũkorwo igĩkĩrwo, na mũbango ũyũ rĩrĩa wanjĩrĩirie na ũkĩrĩkĩrĩra kĩguni kĩrĩa gĩkoragwo gĩgũthiĩ na mbere kana gĩkoragwo gĩgũkinyĩra mũingĩ. No ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa ihinda na mathaa, ĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũcokia mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩkũria wa Gĩcimũ, handũ-inĩ ha mũrĩ wakwa mbica mũndũ ũgwĩtwo Kĩgotho wa Mwangi, rĩtwa rĩakwa ngetwo Ng'ombe wa Maina. Kũrĩ we Gĩcimũ. Thengiũ wa Ng'ombe kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ wa cancer ũrĩa ũgũgĩkorwo ũgĩakwo. Thengiũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo njega. Kuma hau tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na kũrĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩu nĩ ĩrutĩire ene kandarathi arĩa mahetwo wĩra wa gwaka mabarabara mũkana wona maga gũkorwo makĩruta magĩaka barabara cikinyanĩirie ikĩro. Ningĩ thirikari ĩno kũhĩtũkĩra gavana wa kaunti ĩno ndagĩtarĩ James Nyoro mahete ene irabu mũkana oro ũndũ ũmwe na endia a wine and spirit mũkana, tondũ nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo makĩagarara mawatho hingo ĩrĩa marendia njohi gũkũ, akiuga nĩ mekwambĩrĩria birigiceni ya gwethana na arĩa marauna mawatho ma kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19. Mũkana ũyũ ũkĩte rĩrĩ mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ũkoretwo ũgĩtetio nĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ ene kandarathi barabara-inĩ. Gavana wa kaunti ĩno James Nyoro akiuga ene kandarathi aya marĩrĩhagwo wona mũingĩ wahĩtũkia wĩra ũrĩa marutĩirwo. Asante sana, asante sana. Nyoro augĩte nĩ meharĩirie kwambĩrĩria gũkanjĩra ene kandarathi arĩa mararuta wĩra ũtarĩ na kĩharĩro kandarathi kaunti-inĩ ĩno. Thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo mũnene mũno Kiambu, mbeca nĩ tũraruta no mĩrutĩre ya wĩra ĩgakorwo ĩ mĩũru mũno. Ta rĩu he barabara ngũtũmanĩte rũcinĩ na contractor arĩa marathondeka barabara icio nĩ ndoiga magoka wabici mũthenya wa kana, marega kũgarũrĩra no gũkanja tũgũkanja contract. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrugũrio kwa waki wa barabara ya Riabai ya kilomita 2 na ya Gatitũ gũthiĩ Gĩthũngũri ya kilomita 1.5 iria irakwo rungu rwa bengi ya kĩmabũrũri, cigĩtanywo kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari taũni-inĩ ya Kiambu, ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ mũthubarĩ-inĩ wa Kiambu aratarĩria. Ithuĩ tũtikũrĩha barabara atĩ tondũ certificate nĩ yarutwo nĩ engineer, ũguo nĩguo kwĩragwo atĩ engineer nĩ arutĩte certificate rĩu ndĩha. Yes, certificate ya engineer nĩ ĩgũka, no ithuĩ tũkamba gũtũmana, ona niĩ ndĩtware niĩ mwenyewe njũrie andũ barabara ĩthondeketwo atĩa. Mau magĩthiaga na mbere, Nyoro nĩ arutĩire ene irabu arĩa marendia njohi mũgarũ na watho mũkana. Tunaona watu wanaenda wameanza kufungua kitu inaitwa sijui of license wines and spirit. Mtatuona kutoka wiki hii. Mtu afunge agojee, kwa sababu huwezi Kuwa unajikinga kwa hii ugonjwa kama umelewa, hatuwezi kubali. Athiĩte na mbere na kuga mĩhang'o ya kũhuhĩrĩria thoko ndawa nĩ ĩgũcokereria kũrĩa cirĩambaga kũhingwo kwa ihinda. Nĩ tũkwambĩrĩria ona kũhinga thoko rĩngĩ nĩgetha tũkahũra fumigation, tũgacoka tũkera andũ macoke. Nĩ tũkwambĩrĩria kuongerera maĩ na kuongerera sanitizer. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Thengiũ Wanjikũ kuma kũu Kiambu. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na nĩ atĩ rĩu arigitani 12 kuma thibitarĩ-inĩ ũmwe wa mũndũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ amwe a arwaru 46 arĩa mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ĩno. Gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga nĩ warutĩte ndũmĩrĩri ĩno, na rĩu ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa Ngũgĩ atũmenyithie maya marathiĩ na mbere na gũkunũka. Arigitani 12 ti namba nini, oro ũndũ ũmwe na Nyĩrĩ kaunti ĩrĩ na andũ 46. Wahu, angĩkorwo nĩ ũranjigua, geithĩka mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ no tũmenyithie nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ ngatho Gĩcumo wa Kuria. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ, na toguo wagĩkorwo ũkiuga, gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ akorwo akĩrekereria aruti a wĩra arĩa marĩteithagĩrĩria arwaru a COVID-19 arĩa makĩrĩ mũciĩ, kana nĩo magĩtagwo CHV, Community Health Volunteers, arĩa magũkorwo magĩteithĩrĩria marigitari arĩa matangĩhota matangĩkorwo makĩhota gũkinya kũrĩa icagi-inĩ. Kũringana na gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ, nĩ akorwo aranĩria na andĩki a mohoro ndagĩka nini, akorwo akiuga atĩ andũ aya nĩ magũkorwo makĩnyitanĩra hakuhĩ mũno na marigitari, kuona nĩ makũheo nginyagia thermometer, na mũno makĩria rĩrĩ Gĩcimo wa Kuria, atumia arĩa aritũ matarathiĩ thibitarĩ gũgĩkorwo magĩkĩrorwo, nĩ magũgĩkorwo nao magĩkĩheo indo cia gũgĩthima pressure na maũndũ mangĩ, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩkinyĩra kana magĩkinyĩrwo nĩ ũtungata wa ũrigitani o harĩa marĩ. Gĩcimo wa Kuria, gavana nĩ akorwo agĩkĩra mũkonde atĩ namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ yatuĩka ya kuongerereka na andũ angĩ 19, 12 ao nĩ marigitari na acio angĩ 7 nĩ mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, na ĩkorwo akiuga atĩ nĩ magũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũcio ndũnatherema, na ĩkorwo akĩruta rĩtana kũrĩ mũingĩ wĩmenyerere. Oho nĩ akorwo akiuga atĩ namba ĩyo kwa ihinda rĩrĩ, Gĩcumo wa Kuria, nĩ yakinyĩrĩria andũ 47, 47, kumagia namba ya arwaru 28 ĩrĩa ĩrarĩho mũthenya wa ira. No na gũkĩrĩ ũguo, Gĩcumo wa Kuria, 11 harĩ acio 47 nĩ matuĩkĩte a kũhona na magakĩrekererio mainũke, na nĩkĩo mũtaratara ta ũyũ wagĩkorwo ũkĩrugũrio mũthenya wa ũmũthĩ. Marigitari ta aya, community health volunteers, magĩkorwo magĩkĩheo bagi, bagi ĩna sanitizer, bagi ĩna thermometer, ĩna thermogun, na magĩkorwo magĩkĩheo indo cia gũtigĩrĩra first aid kit onacio cirĩ bagi-inĩ ĩyo, nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩkinyĩrio ũtungata ũrĩa wagĩrĩire mũingĩ o harĩa ũrĩ. Gĩcimo wa Kuria, maũndũ no marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na nĩkĩo niĩ Wahu wa Ngũgĩ ndĩ cemba gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ kana eroreri a Kameme TV nĩ makinyĩrwo nĩ ndeto ũrĩa irakunũka gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Gĩcimo wa Kuria, nyambe ngũcokerie mwaro, nakuo gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Thengio, thengio mũno Wahu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgĩmaine na COVID-19, mũrũgamo wayo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Andũ mathiĩ na mbere mũno makĩria makĩmenyagĩrĩra, tondũ rĩu mũrimũ ũyũ nĩ to ũhunjĩte kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya. Tũcoke gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na nĩ atĩ seneta wa kaunti ĩno ya Nairobi Johnson Sakaja rĩu nĩ arekereirio na bodi ya ciringi 15,000 igoti-inĩ rĩa Kasarani, na kũrĩa arekereirio nĩ mũcirithania Roselyn Oganya, kũrĩa igoti rĩtũgĩrĩtie ikinya rĩa Sakaja rĩa kwĩyeheria ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ya Senate. Sakaja aikirio ngono mũthenya wa Jumatano kiumia kĩhĩtũku na mahĩtia ma kwaga gũtĩa watho wa kafyu, kũrĩa athiĩte kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa makoragwo makĩnyua njohi. Sakaja gũkĩrĩ ũguo nĩ augĩte atĩ ona atongoria nao nĩ marĩ matirũka mao, na agacũnga mũhera kũrĩ Akenya na andũ a kaunti ya Nairobi. Considered, his position in society is also taken into account, and as rightly submitted by senior counsel, politicians are also human beings and can err. Again, as rightly submitted, Politicians are not above the law. Kenya and the world over is ailing from an unseen enemy, the coronavirus, and measures have been placed in the law to which the Honorable Senator contributed in making to help curb the situation. The duties of the Honorable Senator have also been considered as rightly submitted by Council of being in touch with the subjects, and that is appreciated by the court. However, given the Honorable Senator's position in society as a leader, the populace looks up on him in terms of the level of compliance to the law and the MOH guidelines and the rules as regards fighting the pandemic, which is now at its peak in Nairobi County, which he actually represents, and also in the country at large. Much was therefore expected from the Honorable Senator in complying with the said law. The court appreciates that he has stepped aside from the position he holds in a vital committee on the coronavirus. You've all witnessed what happened. It's the procedure of the law. And as I said yesterday, everyone falls within the law. I have paid my fine, and I'll continue to urge Kenyans to follow the directives. I think the only thing I can say is, I think from yesterday, there have been a lot of messages and calls that have come in. In fact, now people have started sending me M-Pesa. I'm telling them, please don't send. It's a tough time, so and I've handled it already. But I think the show of goodwill and just the understanding that everyone has, that these things happen, na tuendelee na maisha. So saizi tunakimbia Senate, tuendelee na kazi ambayo iko huko mbele yetu. Senator nĩ aragĩikio kĩndũ na thutha wa gũ step aside ta mũrũgamĩrĩri mũnene kana chairman wa kamĩtĩ ya COVID-19, hihi nĩ ara stepire aside gũkunda kĩndũ? Kĩũria gĩkũhĩũranio kana hihi nĩ ningĩ mũthia wa kiumia gĩkĩ tũigue ningĩ nĩ onwo handũ hangĩ. Aya, ngwĩhoka nĩ aracenjirie by the way. Haya, tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha na kũrĩa thoko ya Marigiti kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha rĩu nĩ ĩhingũrĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, na ũũ nĩ thutha wa gũkorwo ĩhingĩtwo gwa kahinda ka mĩeri ĩna. Gavana wa kaunti ya Mombatha Ali Hassan Joho nĩ aranire gũthiĩ na mbere akĩnyitagĩrĩra onjoria anini anini na nĩgetha makorwo makĩrũgamia. Ndenda rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ ũrĩa wĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Mombatha nĩgetha tũmenyithie mamwe ma maũndũ marĩa makorirwo magĩkunĩka hingo ya kũhingũrwo werũ gwa thoko ĩyo. Ndegwa, mwaro kũrĩ we. Ũgathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega makĩria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na kahinda-inĩ gaka ndĩ thoko-inĩ ya Marigiti yũĩkaine wega ta Macnon Market, no ũngĩenda kũmĩta na ũhũthũ ĩtagwo thoko ya Marigiti, na nĩ thoko ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendio irio kana ĩkoragwo ĩkĩendio irio itiganĩte. Na kahinda-inĩ gaka kĩrĩa kiuma haha kana igongona riuma haha nĩ kũhingũrwo kana gũcokereria kwa thũgũrĩ thĩinĩ wa thoko ĩno. Thoko ĩno yakoretwo ĩhingĩtwo kwa makĩria ma mĩeri ĩna rĩu kũrũmĩrĩra kĩng'ũki gĩa COVID-19, na kahinda-inĩ kau ĩrarĩ na mũhingo. Thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ ĩragacĩrithirie motungata mayo kuona atĩ nĩ ĩthondekete barabara o hamwe na ũhaki kana waki werũ wa thoko ĩno, na ta ũguo mũhũri wa mbica angĩkuonia nĩ atĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa thoko ĩno gũcokereria nĩ atĩ andũ nĩ mokĩte na kwa wĩingĩ o hamwe na agũri nĩ mekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Gavana Joho auma haha na nĩ aria na onjoria amera atĩ thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra onjoria thĩinĩ wa thoko ĩno. Na kahinda-inĩ gaka nĩ ngwenda twaranĩrie na mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria thĩinĩ wa thoko ĩno, nake akorwo agĩtwĩra maiyũkia uge wa gavana atĩa, kuona atĩ nĩ auga atĩ thirikari yake nĩ kũnyitĩrĩra onjoria anini na kũmahe mbeca cia kwĩnyitĩrĩra makĩria kahinda-inĩ gaka. Naam, karibu hapa ni Kameme TV. Ningeomba uanze na majina na utuambie hotuba ya Gavana Joho mmeichukuliaje kuona kwamba mmerudi katika biashara zenu? Majina kamili ni chairman wa Mackinnon Market Mohamed Ali, na twashukuru sana kwa Gavana Joho hapa kutufungulia soko letu, na leo soko letu la Marikiti. Kwa muda miezi mitatu sisi tuko nje na tumeathirika na ile lockdown. Baada ya lockdown kukaendelea na ukarabati wa soko. Kwa hivyo leo tumerudi sokoni kama wachuuzi wa Mackinnon Market ama Marikiti. Kwa hivyo speech ya governor pia tumechukulia na nguvu na kuishukuru kwa kusamehewa sisi yale madeni tulionao hapa kwetu, na kwamba tusilipe kodi pia miezi mitatu inaokuja kulingana hii hali sisi tuliko nje na kukarabatiwa kwa soko. Asante sana. Na pengine saa hii wachuuzi wamerudi wote ama kuna baadhi ambao hawajarudi? Wachuuzi, kwa hivyo kwa vile soko limefunguliwa leo, wachuuzi watarudi taratibu. Tumeweka makadiri mpaka siku ya Alhamisi wachuuzi wote washarudi na wanaendelea na biashara kulingana hali ya kisahihi ya COVID-19. Watu pesa ni adi kupata. Kwa hivyo lazima mtu atafute pesa kitaratibu ama akopeshe ili arudi kwenye biashara yake sokoni. Na pengine mnazingatia zile kanuni za afya? Pia tumepanga kama wachuuzi wa soko kwamba tutafuatilizia zile kanuni za COVID-19, kwamba watu wavae maski, social distance, sanitizer, kuosha mikono. Hizo kanuni pia alikuwa tukifuatilizia kabla ya lockdown haijaingia ya Old Town. Tangu wakati ule rais alipotangaza kwamba COVID imeingia katika nchi yetu ya Kenya. Asante sana. Gĩcimo ũcio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa wonjoria thĩinĩ wa thoko ĩno, na ũngĩkorwo mũhũri wa mbica nĩ wakuonia atĩ thoko ĩno, barabara ĩrĩa yũkĩte thĩinĩ wa thoko ĩno nĩ ĩgacĩrithĩtio na njĩra nene, na gavana nĩ auga atĩ nĩ egũkorwo agĩikara thĩ na onjoria arĩa anini kana a mĩarĩro, nao makorwo magĩciria nĩ barabara ĩrĩkũ megũthura nĩguo mahote gũtwarithia na thũgũrĩ ciao na mbere. Nĩngwenda twaranĩrie na ndagĩka ĩmwe kana kwa ũkuhĩ, ũtwĩre mwaiyũkia uge ũyũ wa gavana atĩa, kuona atĩ hawkers nĩ mũgũkorwo mũkĩheo barabara ya kũrutĩra biacara. Ũkũrora harĩ ithuĩ tũngĩenda kuga ta aikari arĩa mahũraga biacara gũkũ Marigiti, tũtinakena tondũ marauga nĩ megũtũcarĩria bara handũ hangĩ, na ithuĩ twĩ ta andũ arĩa marutaga hawkers mwena ũyũ, tũngĩenda ithuĩ andũ a Marigiti maikare gũkũ Marigiti, angĩkorwo nĩ bara ĩngĩ ĩgwethwo ĩngĩre andũ etherwo andũ angĩ, no andũ arĩa marutaga biacara gũkũ Marigiti maikare o gũkũ. Thengio mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ. Ũcio no uge wa onjoria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Marigiti. Ũcio nĩ ũmwe wa onjoria a mĩarĩro-inĩ akiuga atĩ o me tayarĩ kũrutĩra thũgũrĩ ciao gũkũ, no ti kwehutio matwarwo barabara-inĩ ĩngĩ. Koguo gavana nĩ eranĩra nĩ megũkorwo makiunanĩra njũng'wa nĩguo makorwo makĩiguithanĩria nĩ mĩerekera ĩrĩkũ megũkorwo makĩoya kumanagia na ũmũthĩ, kuona atĩ wonjoria nĩ ũroneka gũcokereria ona gũkorwo gũtuĩka atĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũhoerera nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Kuma kaunti 001, njokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio. Gĩcimo, njokie mwaro kũrĩ we. Thank you Ndegwa Gathũngũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na kũrĩ onjoria acio tũcoke gũkũ Nairobi hanini. Nĩ atĩ atwarithia matatũ cia gũkua mũingĩ kuma Karen gũkũ mũciĩ wa Nairobi gũthiĩ Nairobi rĩu nĩ marũrũnganire kĩroko kĩa ũmũthĩ makĩmenereria ene ngari cia andũ kĩũmbe iria cikoretwo cigĩkua andũ na kũmathũkĩria biacara ciao, kuona marakua andũ aingĩ na ningĩ matirarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ya thirikari ĩigĩte. Atwarithia a matatũ aya nĩ mamenereirie maabitha a borithi kuona atĩ ona mamera kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũtirĩ ikinya maratacũkĩrio, na rĩu makiuga atĩ marenda kũmenya mwene ngari ici cia ndama na iria itakinyanĩirie nginya ikĩro ta ũrĩa maratarĩria. Ama twende ujaribu kuangalia hiyo barua ya hiyo gari, lakini kama wajaongea itakuwa aina acha tukari twi haha tu personal tuge uguo tu personal ka tu taxi na nĩ tũkĩte gũtũthũkĩria wĩra, tũtirĩ marũa, tũtirĩ kĩ, tũtirĩ sticker, na ithuĩ nĩ tũrĩhaga marũa kũrĩa kwa gwĩ thirikari TLB na sticker, na tũtirĩ orona kĩ. Capacity ya tuona nĩ ya andũ ta atatũ ũguo, no tũrakua nginya andũ mũgwanja nana, na nĩ tũtũrakarĩtie mũno, na ona ithuĩ tũngĩkorwo nĩ ũguo no tuge ona ithuĩ tũtigũcoka kũrĩha marũa mau angĩkorwo tũkari tũu nĩtũgwĩtĩkĩrio tũkue. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũkorwo tũgĩkua haha na nginya hena thirikari nĩ gũkorwo nĩ tũheanĩte mbeca, nĩkĩo kĩratũma twĩtĩkĩrio tũkue, tondũ tũtirorio na tũtirekwo atĩ tũtiranyitwo. No tũkari tũu tũrombĩrĩra andũ aingĩ mũno ngari-inĩ, ona tũtirakua, tũtira observe ĩyo capacity ya gũkua andũ ta atatũ ũguo kana ana, tũrombĩrĩra andũ nginya anana tarĩ ngari nene na tũkari tũnini. Tungeomba serikali ingilie kitu itusaidie, because serikali ikituacha hapa kutaweza kuja fujo siku moja, washindwe ni nini ina happen. The obstacle is with the administration, because we have reported them to the administration that is closed and nothing has been done. So we request the National Transport, which regulates the whole transport in the country, to take charge themselves. Aya, tukima kũu Karen tũmũrĩke ndeto ĩngĩ, na nĩ atĩ motungata thĩiniĩ ona nĩ makoretwo magĩcokereria thĩiniĩ wa ceceni cia gũtungatĩra mũingĩ, nĩcio Huduma Center, guothe bũrũri-inĩ na kaunti-inĩ ngũrani, na rĩu na ũũ nĩ thutha wa meharĩria mothe ma ceceni ici kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 ũkorwo rĩu makĩrĩkĩrĩra. Akĩaria hingo ya icera rĩake kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu oro ũndũ ũmwe na Tharaka Nithi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni ici ũrĩa ũĩkaine ta James Buyakane augĩte atĩ ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makorwo magĩtungatĩra Akenya harĩa marathiĩ na mbere na gwetha motungata mao, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na COVID-19. Makĩria ya ceceni 52 cia Huduma Center nĩ irĩkĩtie kũhingũrwo nĩguo gũtungatĩra Akenya arĩa makoretwo manyoteire motungata ngũrani thutha wa ceceni ici kũhingwo kumana na gũtuthũka kwa mũrimũ wa coronavirus gũkũ bũrũri-inĩ. Tumeregesha huduma za kupeana vitambulisho kwa wananchi na vyeti vya kuzaliwa, wananchi wanaweza kuzichukua. Tumeleta pia hiyo certificate of good conduct, pia wananchi wanaweza kupata hiyo na kuripot kama umepoteza kitambulisho yako. Mambo ya abstract imerudi. KRA services, wale ambao wanahitaji usaidizi kule kufanya returns zao ama any other services that they require from KRA. Ceceni-inĩ ya Embu na Tharaka Nithi meharĩria nĩ marĩkĩrĩru, mĩtaratara yothe ĩkĩarĩrwo gũtigĩrĩra gũtirĩ mwanya o wothe ũngĩcũngĩrĩria mũrimũ ũyũ rĩrĩ motungata matanyĩtwo gũcokereria. Wafanyikazi wa Huduma Center wamejitayarisha, na hata vile ambavyo wananchi wamekubali kule kutii yale maagizo ya Ministry of Health na World Health Organization na hata zile guidelines ambazo serikali imeweka kwa wakati watu wananchi wanakuja kuhudumiwa katika vituo kama hizi. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ceceni ici James Buyakena, nĩ maiganĩrĩte na meharĩrĩria ma ceceni ici, akiuga ona kũhana oro ũguo kwaya gũkorwo mamwe ma motungata nĩ mekuoya ihinda gũcokereria. Now the rest of the services we are going as we observe in terms of the demand and also the preparedness of some of those agencies that we, ambazo tuna partner nazo kupeana hizo huduma. Mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya Embu Peter Itumbi akiuga nĩ meharĩirie gũtungatĩra Akenya o mũndũ kũringana na mabataro make. Pale ikifika wakati wa picha unateremsha barakoa ama unatoa, it's just a second, just seconds, unapigwa picha na unarudisha tafadhali. We are comfortable with that. Ceceni ici nĩ iramũkĩrire ũteithio wa matangi nĩguo kũgĩa na handũ andũ mangĩthambĩra moko rĩrĩa mekinyia gũcaria motungata. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wanduro. Na riboti ĩyo ya Huduma Center nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũithĩranĩria mohoro gĩtaũ mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na ngwĩhoka nĩ ndakũmenyithia marĩa marakunũka thĩinĩ wa mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri wa Kenya. Tũgũcemania rĩngĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ, no ngĩkwendera hwaĩ-inĩ mwega, ũthiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra citũ, kana thĩinĩ wa wĩra waku ũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra kĩo, na mũno makĩria gwĩkĩra barakoa, mũno makĩria gwĩthamba moko na gũsanitize. Mũrimũ ũyũ wĩkuo na wĩkuo na wĩkuo kwa ihinda, koguo twĩmenyerere na njĩra nene. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo na tuma na wagaki wa Mũthoni, gĩa na mĩarahũko mĩega.